Wa umuthi na kuina rwimbo namba 5 iria nguru iria njeru na iria nguru namba 4 Nitosemanetie gokonyo bayaku ugomane Kinya hakuhe akiona itura riu akiririra Nitukunyiha mbere yaku rucini rwa umuthi mwathani tugicokia ngatho ni tondu wa gutuhe nafasi ya guka thiini wa nyumba yaku na riu niturahoya mwathani roho waku mutheru agie akutuike wa gukorwo hamwe na ithuĩ tukiambiririo tuhe kiambiriria kiega o nginya kirikiriro na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Tori ucio ngi kindu ria kiriko. We ndungu kindu ria kuriko. Ono aheo. Tweranite tukue makindu. This is a very important day in our church calendar. Na nitweranire that we are going to continue giving it its meaning. Na nigetha uhoro uyu ndugathii ukiuraga. Praise the Lord. Na tukiririkanania ati nitukoretwo tukiririkanio thiguku citu ni andu a matatu ni andu a supermarket, but we need to own it. We need to have and to give it the meaning. Ugithoma kiugo kia Ngai uhoro uyu wandikitwo ria Jesu aingirire Jerusalem, the triumph entry into Jerusalem. No mbere ya Jesu aingirite Jerusalem, ugithoma Luke chapter 13 verse number 34,
Jesu arora itura riu ariroreire tondu riari handu karima-ini akiaria ciugo ici erekeire Jerusalem akiuga atiriri Jerusalem Jerusalem we uragaga anabii na ukahura na mahiga aria marekagio kuri we ni mahinda maigana atia ndanenda gugucokaniriria kana gucokaniriria ciana ciaku hamwe o ta uria nguku icokanagiriria tucui twayo ngurue ya mathagu mayo na mwanarega. That was a warning. But if you read John 12, that is when Jesus, practically kana reality akiingira Jerusalem. Hope it can be projected. John 12 verse 12. Riu niguo turirikanaga oguo Jesu aingirire Jerusalem. Muthenya uyu ungi kirindi kiingi giokite giathi-ini kiaigua ati Jesu ni eguka Jerusalem. Gigitua makindu. Hallelujah. Gigitua makindu gigithie namo kumuthagania gikianagirira gikoiga Hosana. Tutithome hamwe. Hosana kurathimwo ri ni uyu uguka na ritwa ria Mwathani owe muthamaki wa Isiraeli. Go on. Nake Jesu arikia kuona ndigiri kiana akimihaisha o ta uria handikitwo ati we mwari wa Zayuni tiga kumaka one muthamaki waku ni aroka aikarire njau ya ndigiri. Go on. Arutwo ake matiambire kumenya. Hau niho ngwendaga munyite muno ati arutwo ake matiambire gwika atia kumenya gitumi kia maundu macio. That is key to all of us. No riri riria Jesu akoretwo arikitie kugocithio hindi iyo magikiririkana ati uhoro ni wekete atia ni wandikitwo uguo ni undu wake na niguo mamwikite. Go on. Na kio kirindi kiria kiari nake riria and that is key. That verse is key. Ne gwenda kugweto hanini andu aria mamukire Jesu Jerusalem ni andu aria mahutitio ni wira wake wa kuonithanio guku thi. And these are parts. Kirindi kiria kiari nake riria ekite atia etire Lazaro oime thiini wa mbirira akimuriukia akuite kiu nigiakiheanire uhoro ucio. The triumph entry was celebration of what Jesus had done on the cross, what Jesus was going to do on the cross, and what Jesus had done in the people's lives. Praise the name of the Lord. Niki andu acio matingietiririe tiga magoceki. Hindi ĩngĩ tugakorwo na Palm Sunday. Ithuothe tutikaingira kanitha tugacamania haria gate-ini na Bible ĩ mbere itu tuke tukiinaga rwimbo 118 tane twekirirwo tuine rwimbo ruu ndimuone uria tukuruina hanini coke twite praise igitutongorie briefly. Ngociona riri nishakumokori. Haya iyo ni chorus. Wana twaina uguo unyite ikindu riaku mainagwo magikagwo uguo. Ngociona riri nishakumokori. Yani ukaingia rwimbo
Todo é muito que não é ganho todo a roho muito não é ganho Jehovah ni todo é hamwe na idu niturakenera gukoroho gwaku no agikoro giki mwathani amukira igongona riri ritu oi twakuhoya mwathani wamukira igongona riri ritu rucini ruru ngoro citũ Jehova nĩ ciambararĩte na kũrĩ we oi amũkĩra igongona tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo
Baba na Mungu wetu, wewe uishie milele, wewe uketie kati ya maserubi na makerabi, wewe umezungukwa na viti za wazee 24, ni wewe tumesongelea mbele zako mfalme uishie milele, tukisema ni asanti ni vile umetuongoza hatua zetu na mawazo yetu kutuelekeza kwenye nyumba ili limeitwa kwa jina lako mfalme, kwa lengo moja tu, tukiwa na kusudi moja Baba ya kukuinua na kusema wastahili kuinuliwa na kuabudiwa, ni kwa sababu hakuna Mungu mkuu kama wewe mfalme. Jina lako unasema ni ngome imara, wateule wakimbiliapo wanakuwa salama. Nasi tumekimbilia kwako asubuhi ya siku ya leo, tukijua ya kwamba ni wewe ulituumba, tukijua ya kwamba ni wewe ambaye ulituita kwa jina lako ili tukue watumishi wako, kama vile ulivyomuita Abrahamu ili mkawa na ushirika na yeye, muwe mkiandamana pamoja na wewe. Na sisi ni safari kubwa tumepelekana na wewe tangia tulipokujua mfalme, tangia wakati ulipokutukomboa kutoka ufalme wa giza kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo, ukatufanya miliki yako, tukawa na sehemu kwako mfalme. Ndiposa tumekusanyika hapa asubuhi ya siku ya leo tukiwa na lengo moja Baba ya kutafuta uso wako, tukiwa na lengo moja ya kusongelea kwenye hicho kiti chako cha enzi na cha rehema Bwana, tukijua ya kwamba sisi tunajulikana kwako, majina yetu yamenakiriwa mkononi mwako mfalme. Hakuna mmoja asiyefahamiwa na wewe vyema Bwana, hakuna mmoja amepatikana hapa pasipo kusudi lako Bwana. Ni wewe ambaye umependezwa na sisi, ukatufanya wateule na ukatufanya wanao. Zaidi ya yote sisi ni majeshi yako, wewe ni amri mkuu, wewe ni wewe unatuamurisha. Ndiposa tumekusanyika hapa asubuhi ya siku ya leo, tumewacha shughuli zote zile ambazo tumekuwa nazo, ni kwa sababu tunakujua wewe ni Mungu mkuu. Zaidi ya wewe hakuna Mungu mwingine. Tunakuja mbele zako Baba tukiomba msamaha, tukiomba kutakazwa na wewe, tukiomba kibali chako mfalme, ili Baba tukaweza kukubarika na wewe, ili dhabihu yetu ikakubarike kwako. Tunainua kwako Bwana, tunajua Baba tumepita hapa na pale Bwana, lakini ni wewe ambaye unasema hakuna hukumu kwa wale wa kuaminio Bwana. Sisi ni wewe Baba umetuchagua kati ya mataifa, ukatufanya watumishi wako Bwana. Ndiposa hatuna shaka tukisongea mbele yako ya kwamba tukijua ya kwamba yale yote ambaye tutakabidhi Bwana utaenda kuyatekeleza Bwana, uishie milele. Tunasema tunasongelea mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani Bwana, ni kwa sababu tangia tulipokuwa mahali hapa wiki hiyo imepita Bwana, umekuwa mlinzi wetu, umetuhifadhi kwa wema wako, umetulinda kwa mambo yote na hatari zote Bwana. Zaidi ya yote umetupa taifa Bwana, umetupa na mfalme Bwana, hata kama yajaenda vile ambavyo tulikusudia. Tunajua ya kwamba sisi tukiwa kama kanisa ni sisi umetupa nguvu na mamlaka ya kuweza kusongea mbele zako na kurekebisha hali na kufanya mambo yote yakaenda vile ambavyo yajistahilika Bwana. Wana wa Israeli walipokulilia uliwapa wa mfalme, na sisi tulipokulilia Bwana ulitupa kiongozi kwenye taifa hili Bwana. Ndiposa tuko na amani siku ya leo Bwana, ndiposa tuko na shukrani, ni kwa sababu kama tungekuwa na amani tungekuwa kama mataifa mengine DRC na Southern Sudan Bwana, ambao wakati huu hawana imani, wakati huu hawana nafasi ya kukuabudu, ni kwa sababu wanakimbilia usalama. Na sisi tunakimbilia kwako asubuhi ya siku ya leo tukikushukuru, ni kwa sababu umetupa amani Bwana. Pokea sifa na ukapokea shukrani. Mahali popote watu wameunganika siku ya leo ambaye ni siku ya kukuabudu Bwana, ni watu wengi pamoja na sisi miongoni mwao tumekusanyika mbele ya kiti chako cha enzi tukiwa na furaha na shukrani, ni kwa sababu umeturinda vyema, umetuongoza vyema. Ni ukoretwo uri muriithi mwega, ni ukoretwo uri mwegitio na riuriro, nikio turagucokeria ngatho na tugakwira ni wega, ni tondu woguo tukomithanetie giikaro giki muthenya wa umuthi Ngai wa muoyo. Tukiri na mabataro Mwathani matiganite, na tukiri na ngatho Mwathani, gatagati ka andu aya gutiagite mundu wina ngatho, gatagati ka andu aya gutiagite mundu wina mabatara Mwathani, na mothe turehete hariwe ni tondu tumenyanite nawe wega, tutiri na ngaja
tura twakuoya na tura twaguthaitha ni uthaithikaga nĩ ithuĩ Mwathani nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩ hau tũkinyĩte turauga we Ebeneza ona harĩa hatigarĩrĩte we nĩwe twĩhokete Mwathani atĩ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũteithia nĩ ũgũtũhotithia gwĩka maũndũ mothe wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai wa matu-inĩ Ngai wa Isiraeli Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu o we Ngai wa maithe maitũ o we watũheire bũrũri ũyũ nĩgetha tũkũrongoragie twĩkuo Mwathani ũgatũra tũhoyagĩre bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ thayũ wa bũrũri ũyũ nĩguo thayũ witũ Mwathani rĩrĩa kwĩna thayũ na ithuĩ twĩna thayũ waigire gũtũtigĩra thayũ Mwathani rĩrĩa wambataga thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ thĩ ũcio nĩguo tũhete nĩkĩo twĩna gĩkeno mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ũngano-inĩ waku Mwathani tũkĩmenya we nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ rĩrĩa tũnganĩte Mwathani ũndũ ũcio maũndũ mothe tũramarehe moko-inĩ maku Mwathani maũndũ marĩa mothe tũgwĩka gũkũ reke twĩke nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩ kũrĩ na andũ magwĩka maũndũ matiganĩte gĩikaro gĩtũramaneana moko-inĩ maku Ngai wa matu-inĩ gwata ũrĩa ũgũtwarĩria kiugo onake nĩ moko-inĩ maku Mwathani gwata ona mũtungatĩri witũ Mwathani gwata ona athuri a kanitha deacons Mwathani andũ othe Mwathani marũgamaga ikĩro itiganĩte kwaya Ngai wa matu-inĩ gwata andũ othe arĩa megũ-participate gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũretĩkia roho waku arĩ ho hamwe na ithuĩ Mwathani o ũcio twarahũrĩre na twathĩrĩria nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku o gũkũ tũkaga tũkahonerio Baba o gũkũ tũkaga Mwathani ũgakona na mabatara maitũ Mwathani o gũkũ tũkaga Ngai wa matu-inĩ twagwĩta ũgatũhingĩria kuona mahoya marĩa tũkũhoyagĩra gĩikaro gĩkĩ matihana marĩa tũhoyagĩra ciikaro iria ingĩ nĩ tondũ gũkũ nĩwe kwĩyamũrĩire ũgatuĩka gwaku Mwathani na gũkũ nĩ kuo ithandũkũ rĩaku rĩa kĩrĩkanĩro rĩkoragwo Mwathani o gũkũ tũkaga tũgakũinĩra na hinya wa ngoro citũ ciothe Mwathani o ta ũrĩa Daudi arakũinĩire rĩrĩa igongona ithandũkũ rĩa Mwathani ratwarirwo itũũra rĩake Mwathani nginya nguo ciake irohoka ũguo nĩguo tũkũinagĩra twĩ gũkũ nĩ gũkena tondũ wa kũmenya gũkũ gũtihana ciikaro iria ingĩ ciothe igomanagwo gũkũ nĩwe ũrarĩrie na ndungata yaku Sulaimani Mwathani ũkĩmwĩra ona mũndũ ũngĩkorera gũkũ ateng'eretio nĩ thũ nĩ akahonoka Mwathani gũkũ nĩguo tũkaga tũtanyĩte na twĩrĩgĩrĩire atĩ mbara ciothe nĩ igũkinya mũthia Mwathani gũkũ gũtirĩ hinya ũngĩtũkinyĩra Ngai wa matu-inĩ ũtwĩraga gũtirĩ hinya ũngĩtũruta moko-inĩ maku Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩtũtua ehia Mwathani kuona nĩwe ũtũtuĩte athingu Mwathani ũgatũtua kũrũgamaga nyũmba-inĩ yaku ũgatũtua kũrũgamaga magomano-inĩ maku na kũrũĩrĩra injiri ĩno na kũrũĩrĩra ũhoro ũyũ mwega wa muoyo nĩ ũndũ ũcio tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ woguo ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma matukũ macio macokete na thutha gwata ona ũmũthĩ ũyũ na rĩu ũmũthĩ ũyũ na gũthiĩ na mbere na thutha hau nowe tũrakwĩhokera Mwathani maũndũ mothe Mwathani ona ma Paris ĩno Ngai wa matu-inĩ marĩa maũndũ matũgwĩka kũndũ gũkũ Mwathani twamaneana moko-inĩ maku Mwathani na nĩ wega-inĩ waku na wa mũruguo Jesu Kristo arĩ we mwathi na mũhonokia witũ nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho Baba witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩkumio ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũheire imithĩrio cia ũmũthigana na ũtwehere mehia maitũ ta ũrĩa tuhagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki wĩ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Shine
appreciate praise team wega nĩ ma Jesu nowe dawa ihinda rĩrĩ tũkũgĩa na kũhoera ciana na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie tũgĩtongorio nĩ Elder Miriam. Watoto tukimbie wale tuko juu. Watoto, presentation ni 4 tu, vijana wawili na wasichana wawili, si ndio? Si nitakuwa nimesema vizuri? Hapa hakuna kijana. Presentation ni 4 tu, wasichana wawili, vijana wawili. Nani hajawahi present? Kama uli present la Sunday, tupe mwingine. Kijana wa presentation. Huyu ndiye alikuja wa kwanza. Praise God. Praise God again. My name is Joy Ngene and I have a memory verse. It comes from the book of Psalms chapter 46 verse 1. It says, God is my refuge and strength, an ever-present help in trouble. Thank you. Lord is my strength, a present help. Praise God. Praise God again. My name is Vanessa Wanjiru Washu, and I have a memory verse. John 14:14. If you ask anything to my name, I will give it to you. Thank you. Tumpigie makofi. Watatu. Praise God. Praise God again. My name is Marceline Anjiro and I have a song. Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo nikiri, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha. Thank you. Wa mwisho sasa. Alafu wao wengine tutapata nafasi Sunday. Si ndio? Ama kujeni hapa. Present wimbo moja nyinyi wote. Msikie mmeachwa, si ndio? Nyinyi wote. Wimbo moja ama memory verse. Praise God. Praise God again. My name is Jessica Mumbe and I have a song. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching. Oh, we are marching. Oh, we are marching in the light of God. Light of God. We are marching. Oh, we are marching. Oh, we are marching in the light of God. Asanteni, si ndio? Kuna kijana hapa tutapresent Sunday, si ndio? Kuna kijana mmoja hapa alipresent wanaume. Praise God. Praise God again. My name is Idra Mashara Monica and I have a song. Ona amefanya Mungu. Ona amefanya Mungu. Thank you. Thank you. Sisi wengine Sunday, si ndio? Sunday tukumbuke huyu aanzie, ndiye atakuwa wa kwanza na huyu wa pili, kwa sababu Mungu atatujalia tuwe hapo. Tusimame tuseme Apostles' Creed. Nani atatuongoza kwa Kikuyu? Ni mwamenyire Gikuyu? Bado. Tugire rwimbo rwa kuina rwi hau Apostles' Creed bado kwa Kikuyu. Nani atatuongoza kwa Kikuyu? Ni tumbo rĩrĩa twĩtĩkĩtie, nĩnjĩtĩkĩtie mwana.
Amen. Tufunge macho tuombe. Mchungaji. Reke ithuothe twitikie hamwe na ciana citũ. We pray together. Tufunge macho watoto, alafu tuombe. Mungu uishie milele, asubuhi ya leo twaja kwako tukiliabudu jina lako, kwa maana kwalo twapata ushindi, kwalo utapata baraka nyingi, na kupitia kwa hilo jina twapata wokovu ndani ya maisha yetu. Tuomba Bwana ukakumbuka watoto hawa, uwajalie katika uchanga wao wawe na msingi ulio bora ndani yako, wawe na msingi ambao ni wa kuwafanya wakuogope, wakupende, na hata wawe watumishi wako katika uchanga huu. Tuomba Bwana ukawazingira na damu ya Yesu Kristo. Roho wako mfalme akashuka juu yao, juu ya kila mmoja wao, na ili Bwana mambo yao yote ya maisha wakaelekezwe na wewe. Wazingire na damu ya Yesu Kristo, wasipate madhara yoyote, na kazi za shetani zisipate nafasi yoyote juu ya kila mtoto. Waongoze katika maisha, waongoze wakikaa na wazazi wao, waongoze hata katika maono ya maisha yao, ili kila mtoto afikie katika hatima yake. Tuinue hata sisi wazazi ili tukaweza kuwalea na njia iliyo sawa. Tuinue pamoja na walimu wetu wa Sunday School na brigade officers wote, wajalie ili wawe na neema ya kutosha ya kutunza na kuelekeza watoto wetu. Tubariki sisi wote katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu tuomba. Zote tuseme. Kina nani hao wanapiga makelele tukiomba? Kina nani? Si tulisema tukiomba hakuna kupiga makelele, si ndio? Twendeni madarasa yetu. God bless you. Thank you. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ihinda rĩa kũigua grupu tofauti ikigoca Ngai na rwĩmbo, na tukwambĩrĩrio nĩ district ya Zion. So Zion district members, rekei tũke nĩguo tũgoce Ngai twĩ hamwe. Bwana asifiwe. Wana Zion karibuni. Botoe. Karibuni. Jesu jikaria mote-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, heno kuonania rumaga Golgotha. Mote-inĩ ndũrĩ ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, ndebebekaga mote-inĩ, wendo na nĩikanjoya, naguo theri wake mũingĩ ũkanjaragarĩra. Mote-inĩ ndũrĩ ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, hau mote-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩĩruru-inĩ kĩaguo. Mote-inĩ ndũrĩ ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ngĩetagĩrĩra mote-inĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ. Mote-inĩ ndũrĩ ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Asante. Grupu ĩyo ĩngĩ kũgoca Ngai nĩ Kĩrĩma Fellowship. Karibuni.
Kirima Fellowship makiharagiriria ani makinya karibuni. Gateri athuria kanitha eroreri andora marathiite kirima ira mena ithako rikuhe muno ria kumuonia uria Jesu aingirire Jerusalem na aingiraga gukiinagwo hosana hosana hosana. Muikare thi mutwirorere na mugitheke hanini. Karibuni. Diare na gwakurema oke heme goda meigema magetha makige hama bena jahe nyigema biashara igethara mabiyai keige hata mahuti ciana igethoma wega rĩu ciothe irema wĩra-inĩ hĩna ndikĩrĩ mũtongu ũmũthĩ rĩ ndĩna kĩana gĩkĩ gĩakwa kĩa ndigiri na rĩu ndigiri ĩno yakwa hiho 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 ndigiri ĩno yakwa ndĩ ũmũthĩ gĩtigiri gĩkĩ nĩ kĩana niĩ ndĩ mũtongu mũno ndĩ indo nyingĩ mũno na rĩu ndigiri ĩno kĩana gĩkĩ gĩakwa nĩ ngũkĩoha haha ũmũthĩ haha nĩho gĩgũtinda gĩkĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ haha kĩana gĩkĩ gĩakwa gĩtinda gĩkĩrĩa na ndirĩ indo ĩna nĩ kĩngũinaga ati agate ũkĩhe mĩgũnda na nĩkĩo gĩakwa nĩkĩo ati ciana ngĩthoma wega niĩ na ndĩcithomithĩire ma private nĩgwĩtũma kujituma watu mimi ni kujituma nimejituma ndĩtũmĩte ngaruta wĩra na kĩo ati ciana igĩthoma ũkĩhe niĩ ngeretie niĩ ndĩna kĩo ndutĩte wĩra tarĩu njũkĩrire thaa 10 andũ angĩ marĩ o toro na thaa icio 10 njũkĩrire kũrora kana marori makwa nĩ makuire mũthanga andũ angĩ marĩ ũcoki ũtonge kũ nĩkĩo gũtirĩ kũheo nĩ mũndũ nĩkĩo gĩakwa njĩkĩrĩte nĩkĩo gĩakwa nĩ kũruta wĩra mũno nĩ kũruta wĩra tarĩu tarora mũgũnda ũyũ ndathiĩ ũmũthĩ rĩu ndatiga gĩndigiri kĩu gĩakwa na icio ingĩ nĩ njohire na rĩu mũgũnda wakwa ũrĩa wĩ mũthaka rora wa nyina wa Kamangũra ndũrĩ kĩene ndũrĩ kĩndũ katarĩ niĩ nyandĩkaga andũ tondũ ndĩ mũtongu ngamandĩka magoka makaruta wĩra indo ciakwa na thumu ndĩ mũingĩ nĩkĩo gĩakwa nĩkĩo nĩ wĩra ndutĩte ũndũ ũkwenda igũta ona mũgĩkũnda yugire ciakorire wacio mũgũnda ati tũhũĩ tũheo ngĩthomithia ciana citagĩthire gwa Kĩbakĩ katarĩkĩo ciahĩtũkire wega ngĩcoka gĩcitora private university no people ngĩmenya andũ nĩkĩo ciagĩire mawĩra no people ngĩmenya andũ kamenyana na andũ magagwĩka ma connection hatirĩ handũ hangĩ harokĩra nĩ ma connection kũmenya andũ ma connection hau nĩho marokĩra ũrĩa mũrongoreirio nĩguo na mũgĩtonya kũu nĩ mũgũkora njaũ ya ndigiri yohereirwo mũmĩohore mũrehe na muorio nĩ mũndũ ũmĩre mwathani nĩ abatarĩtio nĩyo ndĩ na thayũ nĩguo mwathani nĩ tũgwĩka ũguo watwatha nĩkĩo nĩniĩ ndutĩte wĩra ũyũ wothe na nĩguo ndĩ mũtongu ndongete ũguo nĩkĩo gĩakwa nĩkĩo twatũmwo gũkũ twoe ndigiri ĩno yaũ twerwo mwene ĩyo nĩ arabatara atĩ kĩ na twathĩkĩra mwathani atĩ mwene ĩyo tamĩohore na ihenya tũtwarĩre mwathani witũ mwene ĩyo aiga nĩ aramĩbatara na nĩkĩo twamũgĩra twaiga tũgĩre ndigiri ĩno tondũ atwĩra tũgĩre na twathĩkĩra mwene ithuĩ atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩyataga gũkũ kumbe gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ kĩndũ gĩake kumbe indo ciothe nĩ Ngai ũtũhete hai
na cikigirwo ro uguo no gitiguo ta kiri kindu ati ngwiyataga ndina indo ciagirwo uguo mwathani ndugituteithie tugie na horo wa kwinyihia na tutige mwiyato na tumenyage indo ici niwe utuhete riu ndire ndigiri riu ona ndue kana he kindu kingi ngukigia na mwene cio mwathani ni twarehe ndigiri uria ugutwathite turenda uhambe ugocio na riri ni ciaku mokori niwe uria wainirwo ni ciana hosana ugocio na riri ni ciaku mokori niwe uria wainirwo ni ciana hosana ugocio na riri ni ciaku mokori niwe uria wainirwo ni ciana hosana niwe muru wa Daudi muthamaki witu ugoka wi murathime na rĩtwa rĩa Mwathi ugocio na riri ni ciaku mokori niwe uria wainirwo ni ciana hosana ugocio na riri ni ciaku mokori niwe uria wainirwo ni ciana hosana araika boto nene ni maragokumia makamo kaneria hamwe na ndogo na ciũmbe ugocio na riri ni ciaku mokori niwe uria wainirwo ni ciana hosana Isiraeli atene magĩgũthiĩ mbere manyitĩte makĩndũ na magakũgana ugocio na riri nĩ ciaku mokori niwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana hosana ũrĩa makũgocire ũtanathĩnioma rĩu wona gwotwagũkumia Mwathi mũtũgĩru ugocio na riri nĩ ciaku mokori niwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana hosana wakeneire ngemicio mũtũigwe ona ithuĩ we mũthamaki mũtugi tũgĩgũkũngũĩra ugocio na riri nĩ ciaku mokori niwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana hosana ugocio na riri nĩ ciaku mokori niwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana hosana. Thengio muno Kirima Fellowship nĩ magũtire indo ciothe nĩ cia Ngai ona ithuĩ enyewe tũrĩ ake na no tũmũheire ũgoci nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Hope Kariuki. Praise God. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Happy Palm Sunday.
Nice. So I want to present a song as we remember the triumphant entry of Jesus Christ. The song is called Nitaamini from a book from the Bible, Hebrews. It says about faith. And I hope you'll be blessed. Sasa napa hakuna miungu nitaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya hata usiponiponya, sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto itapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyofanye hayo yote, bado nitaamini. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemichemi ya uzima. Naelewa maji na moto itapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado waweza tuma neno, waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Bado nitaamini. Everybody, let's go. Uponya, nitaamini. Hata usiniponye, bado nitaamini, ukiajibu maombi, bado nitaamini, kwenye uvuli wa mauti, bado nitaamini, ulichosema nami Yesu, bado nitaamini, na usiponiponya, bado nitaamini, ukiajibu, ukinijibu, bado nitakuamini. Be blessed. Wow, thank you Hope. Ihinda rĩu rĩngĩ nĩ rĩa mission board.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndimwega ndimuhonoku turoria tuine twi hamwe koguo tukurugama tondu ithuothe tukiri amiceni. Rugamai niguo tuine twi hamwe na ni rwimbo tukumenya. Ni rwimbo tukumenya. Nyonagĩrĩria njĩra Jehova tondũ nĩ ndĩ mũtumumu. Nĩgetha nyonage riri waku ndikarage ndĩna hinya. Ona Mwathani agũte igũrũ ambĩtwo nĩ Ngai wakwa. Tukuingĩrwo gĩbindi kĩu kĩa ũini nĩ kwaya. Karibuni.
Ritwa rya Jesu nĩ rĩega. appreciate kwaya wega riu tugukira uguo tuigwe tukianirwo maundu maria mekuo na kunyitwo geni ni our session crack Elder Mugabi. Bwana Yesu asifiwe. Nego munyito geni handu-ini ha parish minister uria twina ke muthenya wa umuthi na handu-ini ha crack session. Karibuni nyote tunapoendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndenda ugeithie cio ngi mwina ke mukaribishe on behalf of the office of the parish. Mukaribishe. Asante, karibuni. On your left na right, make sure you have greeted them both. Umuthi tukiri ona ageni kwe muthenya twamwanirire ni kuri na presbytery exchange for retired elders na hindi yo ntwamanijire gutuma elder Nugi agithie kuria Regis. Riu umuthi ni tucereirwo ni Murera parish na matongoretio ni two elders. We have Elder James Joroge no agukorwo akihujia na twina Isaac Githiji. Let's appreciate Isaac. These are retired elders who have served the Lord for a very long time. Na elder agikinya miaka 65 ni akiheagwo retire, but they are not tired. They continue working for the Lord. So we thank God for that. Na acio ni ageni amwe tukiri nao ni twiriki tota uko twina ageni oku gatagate witu okorwo wi mugeni ni ria mbere gugithoma na ithui no tukurie na giteo rugame. Nasema labda wewe ni mgeni, ni siku ya kwanza umekuja kushiriki na sisi, unaweza simama ili tukaweza kujuana. Yes, we have a lady on this side. Wegwete maritwa na kuria umite na uria umenyanite na mwathani na karibuni. Na kana ni uri githoma na ithui kana ni gugicera.
Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Itagwo Zipora kana nyina wa Kabaiko. Rucini rwa muthi ni honokete. Kristo wa Ngai ni mwathani na murithi wa ngoro yakwa. Ni ndire mugeni no ndina makiria ya mieri ina itokite kanitha. Na nikio ndarugama tondu mundu agikarite mieri ina atokite kanitha ti mugeni. Mugeni. Tikurega turare ndarega guka. Twakoretwo na nditi ya murimu. Nguci aingi ni muyi. Muthuri wakwa arakoretwo murwaru na ndirari mucie ngimutungata. Nikoguo no irwo cio ndiraruta wa gutungata muthuri na nikio itarahota guka. Kimure tukenetio ni inyue ni mahoya maria mutuhoeire hindi turari na nditi yo irari nene muno makiria na Ngai wa mwaro muririkana na turia amwendete turia ndete kanitha wake. Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Na muiritu witu ni agukumugeithia. Praise God. Amen. Naitwa Wanjiko wa Karori. Thank you for being with us when Dad was sick. My prayer is that God is going to bless you all abundantly and you will find people to support you when you are in need. Thank you. Asante. Let's appreciate them. Thank you. Karibuni tena na karibuni katika nyumba ya Bwana. Na muthea kire hau. Mwathani agocwo. Amen. Hari twara kwa ni andu no ndo aria matho mastoregete mokite thutha wa kuma Januari ni ithagoka rwa Kabaiko muthuri mwehia na ni hairo mehia ke ne Ngai ni Jesu neke njuge njirite ukanithe no 18 December na ndi haha ugu hajikarite no hodareire na thina na ngirwara na ngicoka ngithie thibitari the next day ke njuge ra thibitari kwa na maundu maingi mari thiini wa mwira wakwa tondu ndiratwikira wa guthinjwo na ndathinjwo after 2 days kugia thina ngithio ringi na ngikirwo thakame nyingi muno tondu ndekerirwo ta ithano sa pint ithano na andu akanithiro ni mahenia thakame yo ni thengiu muno ndo ora mwanjikire ona na marutire finance cia ni thengiu muno njuge ndidragirara piu tu tondu ke njuge tikire mwega tondu ni ndirauta kwaria wega no ke njuge ugitugana ni one ngituga tika undu karu kangi ni ndawa iria cie itaira iona hinya mwithini wakwa na thengiu muno ndo ora mwanjikire na Ngai amuthie na mbere na kumutegeria. Asante. Ona ithuĩ twacokia ngatho nĩ Ngai kumwĩkĩra maũndũ mega na kumuhonia na kumutungata mĩeri ĩyo mũrarĩ mũciĩ. God bless you and may God continue taking good care of you and your health. Asante. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ Zion District na makoretwo me haha kuma rũcinĩ. Let's appreciate members a Zion. Nĩ wĩra mwega mararuta mũthio na mbere gũtungata Mwathani. Kiumia tũkũroka nĩ gũgakorwo climax ya convention na nĩ tũgatongorio nĩ session hamwe na mission boards tũnyitanĩire nĩgetha wĩra wa mũthenya ũcio wa Sunday ũgagĩthiĩ na mbere wega. Kiumia kĩu kĩngĩ tiga gĩkĩ tũkũroka kĩu kĩngĩ nĩ gũgakorwo na youth week na makanjĩrĩria wĩra wao kuma 21st of April to 27th of April. Theme yao ni kuma ifuku rĩa 2 Peter chapter 1 to 21 na irauga inspired to speak. Koguo our youth they will continue to prepare. Nĩ tũrĩ na PCMF ni makuririkania arume othe ati ũmũthĩ mena fellowship mũthenya wa ũmũthĩ after this service na nĩ kũrĩa Bethany na host witũ nĩ Samuel Ndegwa. Koguo kũu nĩkuo tũcemania arume othe nietha tugie na service na fellowship ya mweri uyu wa April. Brigade otoria tuwe ni marehire agenda brass band instrument na ithuothe members tuge participate na horo cio Ngai agituteithia na ugikinyanira instrument ni iguritwo na after the announcement ni igutwika dedicated ni undu wa wira mwega inyuothe turutite tugacokeria Ngai ngatho. Ni kuri na mentorship program irari ya muthenya wa ira ni tucokeirie ngatho ofisi ya Women's Guild na ofisi ya Men Fellowship ni gukorwo marugamite na ciana citũ ni marari na mentorship sessions na ni turaripoteirwo ati kurari na 67 girls toiletu 67 na boys wa 34. Koguo tugacokeria ngatho ona inyu kuri aciari ni kũmobilize ciana icio ciũke nietha mekwo mentorship na magĩe na ũhoro wa motari. Let's appreciate the Women's Guild and the PCMF. Ni wira mwega mararutire na mararutira ciana icio. Health board
nĩ marĩ na ũhoro wa gũkorwo nĩ marĩ tũheaga first aid service thikũ icio ithano tũgũkorwo na convention, koguo all district reps nĩ makũrio onao matuĩke a gũ-participate, no health board nĩ magũkorwo magĩtũhe first aid thĩinĩ wa thikũ icio ithano. Na health board nao no maraharĩria medical camp 27th of April, medical camp on 27th of April. Gwĩcia nĩ magũgĩtũhe more details nĩgetha we see how it will run. Ningĩ o tũrĩ hau health board nĩ makoragwo na mũmemba ũmwe in each and every service, na gwĩciria harĩa no wave. You can stand. Yes, there she is. Let's appreciate her. Just in case you need some counseling on your health or even first aid services. District fellowship citũ mũthenya wa Wednesday itigakorwo kuo, nĩ tũrĩ na program ya convention, na handũ ha gũthiĩ district fellowship tũgoka Bible exposition kuma 5:30. Parish convention o tũrĩa tũkoretwo kana kĩũngano gĩa parish o tũrĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra no tũkoretwo tũkĩrwo na tũgatangathĩrwo nĩ kanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ. No mũthenya wa Saturday nĩ kũrĩ team ya EVC na mission board nĩ mahotete gũthiĩ mahoya prayer and fasting kũrĩa Kirima tent. No mũthenya wa Monday aciari nĩo makũrio makarekereria ciana nĩ ibangĩirwo activity kuma thaa 8 nginya thaa 10 mũthenya wa Monday na mũthenya wa Tuesday. Monday and Tuesday children moment from 2 to 4 p.m. Koguo aciari tukarekereria ciana hĩndĩ ĩyo nĩ mabangĩirwo activity ciao. Na mũthenya wa Tuesday tũrĩ o hau kĩama gitũ kĩa mission board na EVC nĩ makanjĩrĩria door to door mũthenya wa Tuesday nĩ ũndũ wa gũtwara kiugo kĩa Mwathani gũkinyĩria matũũra-inĩ. Koguo na makanjĩrĩria thaa 2. Mũthenya wa Tuesday nĩ kũrĩ na Holy Communion, na Holy Communion ĩno ĩgũbangwo nĩ office ya nĩ Caxation kĩama gitũ gĩa Caxation nĩ ũndũ wa gũcerera arwari aitũ na gũcerera andũ arĩa makĩrĩ matũũra-inĩ the aged. Koguo nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio ũrabangwo mũthenya wa Tuesday. Those are the activities. Wednesday 16th nĩ gũgakorwo na door to door kuma thaa 3 tũgatongorio nĩ mission board na EVC, na members othe ma feel free nĩ ũndũ wa gũtwara injiri. Mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ tũgakorwo na Bible exposition kuma thaa 11:30 nginya thaa 2:30. Na mũthenya wa Wednesday nĩ tũrorio tũgakorwo tũkinyĩte gatene. Mũthenya wa Wednesday tũkorio tũkinye tene kuma thaa 2:30 nĩgetha gwĩkinya thaa 3 ũhoro ũkorwo nĩ wanjĩrĩirie, nĩ ũndũ nĩ gũgacoka kũgĩa na activity ĩngĩ kũrĩ family tũramenya maracakaya, na nĩ mũthenya ũcio no kũrĩ ũhoro wa mathiko. Koguo tũgerie tũgoka tene mũthenya wa Wednesday thaa 2:30 nĩgetha kwanjĩrĩrio wĩra ũcio. Mũthenya wa Thursday nĩ kũrĩ na official opening service. Nayo nĩ tũradjust mathaa nĩ ũndũ kũrĩ na ũhoro ũngĩ tũkageria tũkinye thaa 2:30 nĩgetha gũkinya thaa 4:30 kana thaa 5 service iyo ĩkorwo ĩrĩkĩte. Koguo official opening nĩ itũ ithuothe tũkageria tũke kuma thaa 2:30. Ona mũthenya ũcio nĩ tũrĩ na kũrĩ ona family ĩngĩ ona mena ũhoro wa mathiko, na kũrĩ andũ magakĩenda kumagara after the official opening service. Nĩkĩo tũrahoyo tũkĩo tene. Door to door evangelism no ĩgakorwo ho kuma thaa 5, na hwaĩ-inĩ 5:30 nĩ tũkagĩa na Bible exposition. Mũthenya wa Friday naguo nĩ very important, nĩguo twĩtaga wa Good Friday. Na mũthenya wa Good Friday nĩ kuma rũcinĩ thaa 3 nĩ tũrĩ na Bible exposition nginya thaa 5. Kuma hau tũcoke tũthiĩ street worship na evangelism one on one kuma thaa 5. Street worship ĩno nĩ tera twarĩ nayo last year. Nĩ tũgakorwo tũtongoretio nĩ brigade band itũ, nĩ tũgakorwo na choir, nĩ tũgakorwo na praise team, nĩ tũgakorwo na EVC. Ona ithuothe tũgoka nĩgetha tũpartake na ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ mwega. Tũkanjĩrĩria harĩa Mũkũyũ Spring, tũthungũke ũguo Mũkũyũ Primary School, tũthiĩ Police Post, tũcoke hau Kibo, kuma Kibo tũthiĩ gwa Kairũ. No sorry ndaroga 1-4 nĩ tũkarũgama 1-4 tũtanathiĩ Kibo tũcokerere gwa Kairũ o tũkĩhunjagia matũũra o tũkĩinaga nyĩmbo cia gũkumia Mwathani na ũhoro ũcio ũgĩkoragwo wĩ mwega. Mũthenya wa Saturday
rũcinĩ kuma thaa 3 nĩ kũrĩ na service ya Holy Communion. Service ya Holy Communion nginya thaa 5, kuma thaa 5:30 nginya thaa 7 nĩ kũrĩ na conference kana nĩ tũkaheo topics itiganĩte, koguo nĩ tũrakaribishwo ithuothe tũga participate. Na kuma hau mũthenya mathaa ma hwainĩ Kibo nĩ tũgathiĩ harĩa Kibo nĩ ũndũ wa open air, nĩ ũndũ wa gũkĩhunjia na gũtwara ndũmĩrĩri ya Mwathani kuma thaa 8 nginya thinacara. Mũthenya wa Sunday naguo tũgakorwo na service ĩmwe, tũkanjĩria thaa 3 nginya thaa 7, na twarĩkĩrĩria service ĩyo nĩ thaa 8 nĩ gũgakorwo na open air harĩa 14. Open air harĩa 14 nĩ ũndũ wa gwĩkinyĩria ndũmĩrĩri kũrĩ andũ othe. Nĩgetha program ĩyo succeed ũguo, no tũranindi mahoya, no tũranindi participation yanyu, no tũranindi mũthio na mbere kũhoya ona tũgĩũke nĩgetha tũihũrĩrĩrwo ngoro, tũgĩe na spiritual growth, ona tũgĩe na andũ ma kũhonoka, ona ithuĩ tũgĩe na a change that is required. Ngai wa muoyo mũrathime, tũgĩthiĩ na mbere kũhoera ũndũ ũcio na tũgĩũka gũ participate. Arĩa othe matarathimĩirwo kĩhiko kĩao thĩinĩ wa kanitha nĩ maramenyithio atĩ ofici ya mũtungatĩri ĩho nĩgetha mateithĩrĩrie ũhĩtũkĩre thĩinĩ wa Elder District na ũhoro ũcio nĩgetha ũkinyanĩre. So those who have their marriage blessed in the church, either through traditional marriages or from AG to the registrar, arĩa matarathimĩirwo kĩhiko kĩao thĩinĩ wa kanitha, ndũmĩrĩri ĩyo mũkinyĩre, mwĩharĩrie na mwanjĩrĩrie kuona Elder District na ofici ya mũtungatĩri open nĩ ũhũthũ wa ũhoro ũcio. Thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ tũrĩ na family already kũrathimĩrwo ũhiki wao, 2 families. We have two families. Let's appreciate them. Nĩ kwĩrutĩra na kũigua ndũmĩrĩri ĩyo, koguo nakĩo kiumia kĩu kĩngĩ kũrĩ o family ĩngĩ, koguo ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Na ona family imwe maraugire tutikwenda andũ aingĩ, tũkwenda ĩkĩrwo vestry, na vestry ina enough space, tugaga ũhiki no andũ 5. Koguo harĩ we inyuĩ harĩ mũrũgamĩrĩri ũmwe na ũngĩ na mũtungatĩri, ũguo mũkahinga na wĩra ũgathiĩ na mbere. Koguo andũ matigetigĩre, ofici ya mũtungatĩri open, na rĩu we na wendo ũcio na inyuĩ mũgĩe na wendo nĩgetha mũgĩũke ũhoro ũcio ũhinge. Nĩ tũrĩ na information from Christian Education, nĩ marĩ na program ya teens TE program, arĩa marathoma Stepping Stone 5 na arĩa marathoma Stepping Book 1. Mena program ĩyo na ĩkanjĩrĩria 14th April to 16th April kuma thaa 2 nginya thaa 9. Koguo twĩna list ĩyo nĩ tũcĩĩte thĩinĩ wa mtandao, koguo wĩ mũciari ringĩrĩria our teens moke mathome. Nĩ tũrĩ na family 2 iracakaya, bereavement cia family 2. Ĩmwe nĩ ya kuma kũrĩa Brishiba ya Mr. and Mrs. Richard Maina. Nĩ tũmenyithĩtio mamu wao nĩ ahurũkire, na mathiko nĩ ma mũthenya wa Wednesday. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Wednesday kũrĩa itũra rĩgwĩtwo Gatũra Mũkũrwe-inĩ. Na ũmũthĩ nĩ kũrĩ na fellowship thaa 10, koguo tũririkane kũnyitĩrĩra family ĩno na mahoya rĩrĩ maracakaya nĩ ũndũ wa mamu wao kũhurũka. Nĩ tũrĩ na family ĩngĩ ya kuma El Shaddai ya Rose Mĩrĩ wa Mbũi, rĩtwa rĩu nĩ wa Mbũi ti wa Ngũi, na mũthenya wa mathiko nĩ Thursday. Mũthenya wa mathiko nĩ Thursday, nĩ kũrĩa Kangĩma Marĩmĩra village, na nĩ tũkũria tũthiĩ na mbere kũnyitĩra family ĩno na mahoya na tũma support, na ũmũthĩ thaa 10 nĩ kũrĩ na fellowship, koguo tũririkane acio maracakaya tũrĩre hamwe nao na tũma support. Nĩ tũrĩ na PCA Ruiru Sacco, no nĩ macenjirie rĩtwa, meĩtaga Rupsa Sacco. Mena kũmenyithia members atĩ mena AGM, 21st AGM, na ĩgakorwo mũthenya wa Saturday 26 of April, na nĩ kuma thaa 3 nginya thaa 7 kũrĩa PCA Ruiru Town Church School, PCA Ruiru Town Church School. Nĩ tũrĩ na family icoketie ngatho, na nĩ macokia ngatho na nĩ marũgama. Nĩ coketie ngatho na njĩra ya kandi, na nĩ family ya Kabaiko nĩ nyuma na kandi ĩyo. Ndiramĩona no nĩ macoketie ngatho kũrĩ inyuĩ, makauga ona rĩrĩa mararĩ na ndwari nĩ mwamasupport na njĩra ya mahoya,
ona kuri anyu maigua nĩ kũrabatara na blood transfusion nĩ mathire kuo na makineana nginya thakame yao magacokia ngatho na makauga Ngai wa muoyo amũrathime na nĩ maheanĩte kĩheo kĩa ngiri 20. Let's appreciate that family. Nĩ kwĩrutĩra kũnene na tũnĩithĩ tũkamũcokeria ngatho ona nĩ kũririkana gũcokia ngatho na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmwĩkĩra maũndũ manene. Nĩ tũrĩ na family onayo ĩramwĩtĩra ũhiki, nĩ family ya Ruth and Stephen na nĩ akũrĩa Shalom district mena kandi ĩno maramwĩtĩra ũhiki wao wa 26 of April thaa 4 PCA Mukuyu na thutha gũgakorwo reception kũrĩa Homeland Reisha Gardens na Reisha Gardens Homeland Reisha Garden nĩ hau thutha wa Nibs. Koguo tũkĩririkana nĩ twĩtĩirwo ũhiki ũcio nĩ family ĩyo ya Ruth na Stephen na harĩ ũguo no tũgũthoma marriage band. Kũrathimirwo na kwandĩkithia kĩhiko Mr. Stephen Nyongo Thama na mutumia wake Mrs. Ruth Jerry Githure akanitha wa PCA Mukuyu Parish thĩinĩ wa location ya Mugutha wa Chifu Joseph Kinuthia nĩ mekwenda kũrathimirwo na kwandĩkithia kĩhiko kĩao gĩa tene. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio erĩ marathimirwo na mandĩkithie kĩhiko kĩao o ta ũrĩa kanitha wa Kristo wathanĩte, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga ũndũ ũkumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, andũ acio nĩ makarathimirwo na mandĩkithie kĩhiko kĩao kĩa kanitha-inĩ wa PCA Mukuyu mũthenya wa Jumamothi mweri 26 mweri wa April thaa 4:30 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ kũrĩ mweri 13 mweri wa kana. Mwathani arorathima acio makirie kũrathimirwo kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wake. Mwandĩki nĩ Reverend Isaac K. Migwe, parish minister. Na mwisho nĩ tũrĩ na our music director, nĩ tũraririkana kwĩ hĩndĩ twa advertise music director, nĩ ndamuona nĩ okire, ndamuona hau, ndamuona nĩ inithia kwaya, rĩtwa rĩake etagwo Ignatius Nyakego. Koguo karibu and continue serving. The people are expectant, full of expectation from you. Finally, ni turina uhoro wa kwamura instrument ile inywe mwa participate thĩinĩ wa kugura. The brigade are here and you participated in the raising fund to purchase nĩ ũndũ wa kugura instrument icio tũciĩtaga brass band instrument, and they are here with us, so we glorify God for that. So nĩ ihinda rĩao. Our brigade team, brigade ukamenyaga nĩ jeshi ndĩingĩraga ũguo, ngĩraga na mũbango. It's a disciplined group.
Thank you. Wapigiwe makofi. Geithio cio ngĩmwĩre ũyũ nĩ wĩra witũ. Hii ni kazi ya kanisa. Indo icio mũraigua ikĩhuhwo nĩ iria tũtũraga nacio. Harĩ indo iria tũrarutĩire wĩra nĩgetha cikĩrute wĩra ciongererwo harĩ icio ingĩ. Na nĩcio ici ikuĩtwo nĩ these handsome and beautiful girls and officers. Praise the Lord. Na rĩu tondũ indo ciothe cia kanitha itiamũragwo ciĩ mondo, rĩu ndiũ maheagwo komandi ĩrĩkũ nĩgetha ihingũrwo. I don't want to mess myself. Meragwo forward march and open. I don't know. Eni. Shirutwo mutigwo na mondo hau. Na itigateo. Turia tũngĩ ti ciothe tũu tũ pieces mutiga kũu thĩinĩ, mutigwo na kĩreo nene. Just hold the instrument that way. And then cinengerwo athuri a kanitha iria ikuhotekeka, niĩ nengerwo kĩrĩa kĩnene piũ. Athuri a kanitha inyuo na inyukani na inyuĩ mũrĩ athuri. Ndĩrenda kũnyita ĩno. Ane kĩnene. Icio nĩcio indo iria mũragũrire. It is good for the church to witness. Na kuona wĩra mwega ũrutĩtwo nĩ kanitha. Ithe tiguoi. Praise the Lord. Let us celebrate God. Let us celebrate God together with the Boys and Girls Brigade. Nĩtũrenda kwamũra indo ici. I want to hope every elder na item wanyitĩte. Ishike tu hivyo. Twina wĩtĩkio atĩ ona icio mũnyitĩte. We believe in the priesthood of believers. Ta kanitha wa Presbyterian. Rekei tũrute igongona rĩrĩ. Mwalimu ũroiga atĩa? Very good. Aya, wacheni tuombe. Gũteithio gwitũ kumaga harĩ rĩtwa rĩa Mwathani ũcio wombire igũrũ na thĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Indo ici cia Boys and Girls Brigade Brass Band, o ũrĩa ciĩtĩtwo na ũrĩa igũrĩtwo igĩtagwo marĩtwa macio. The trumpets, the drums, icio ciothe ũrĩa igwetetwo, nĩ twaciamũkĩra ta kanitha, na rĩu twaciamũrania na mawĩra marĩa mangĩ mothe ma kawaida. Ici Mwathani twahoya ũcihe kĩrathimo gĩaku. Ici twaciamũrĩra wĩra wa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio, nĩ tondũ we nĩwe ugĩte ũkumagio na mĩtũrirũ na inanda cia mĩgeeto, ona inanda iria ng'ambi wega. Mwathani rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩgĩkũgoca na indo ici, nĩ twahoera indo ici irathimwo na ciamũre na ciamũrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, nĩgetha itũrage cionanagia riri waku rĩrĩa ciana ici ikũitũmĩra. Kũrĩa guothe marĩtagwo na wĩra wothe ũrĩa irĩrutithagio, reke cionanagie riri waku. Nayo mĩgambo ĩrĩa ĩrĩrutagwo nĩ tũrumbeta tũtũ na ndarama ici,
reke gatumaga andu aku makugoce na magukuhiririe ona makwende muno twahoera aya riria maricihuthagira ndukanareke kindu ona kimwe kimathukire na Ngai uguo maracihuha ona wari othe makahutia indo ici ona ugatuma mamukirwo thamaki-ini waku kuria tugatura tukugocaga tene ona tene twakihoya uguo na twamura indo ici ritwa-ini ria Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mutheru nikio twahoya biothe tuge amen. Ni mzito sana leo ikarani the kanitha leo toigue kana imwe ni ikuhuhwo hanini just to have a taste of them. Thetigo ikanitha nemutirona wira ucio ni mwega before they do it hari ona computer haha ya wira wa projection. I bet so, yeah. Computer iraturaga haria nira collapse and we have bought a new one. You do a good projection. Like to hold logamani orege. Sorry, diko it has. Leto iniria Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mutheru. Computer no kana laptop we no ni twami dedicate hariwe. Na twametigithukania na mawira maria mangi mothe ma kawaida ino erutithagio wira wa kanitha ni undu wa easy communication na andu aku gukinyirwo ni uhoro uria urathie na mbere wa services citu na ni twahoya Ngai riu umiamure na umitherie nigetha erute wira ucio mutheru wa uthamaki waku ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. No, tira nayo.
Wow. Thank you. They can be given a marching out command. Nigetha tugithie na mbere na service. Nitwakenire kanitha mutiakena. Let us celebrate them again and indo icio ciguo wega na imenyererwo na igocithagie Ngai toguo twahoya. God bless you. Nituthiete wega ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Catherine. Wathani agocwo deacons makiharagĩrĩria moke tũrute iheo citũ tumwĩre nĩ tũkenete nĩ wĩrutĩri wanyu tiga nĩ inyuĩ members ciana icio citingĩrĩ na indo icio ithe tiguo koguo Ngai wa muoyo amũrathime nĩ support ĩrĩa mũheanĩte thĩinĩ wa kanitha mũndũ kĩndũ na kĩngĩ Ngai arutũrĩa amũrathimĩte na mwĩkĩte wega na ti wĩra wa tũhũ Ngai nĩ ekaga na nĩ aiguaga deacons mũngĩrĩ mũngĩũkĩte tũhiũhe na twĩna nĩtũkũrũgama na aciari erĩ acio twanĩrĩrwo koguo nĩtũkũgĩa na mũndũ ũgũtwoera cia Mercy Basket Vincent Bwana Yesu asifiwe. Bethany mko wapi? Bethany muko? Ni mundu anakia district yake. Riverside. Deacons kana mundu wa Riverside umwe turi aingi haha. Tumaini. Wana Tumaini. Kai Tumaini era thiethe. Tumaini mutioke. Tumaini. Ashas muheane bahasha cia tithe. Ashas. Tuthiathie uguo. Deacons. Na tukwambia mwena uyu. Mwena wa kwaya karibuni sana. Our pay bill is there. Wa Israeli
usiku. Yeye ni mlinzi wa maisha yako, ufuli mkono wako wa kuume. Jua litakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Msaada wangu katika Bwana, aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana, aliyezifanya mbingu na nchi. Yes, aria mena tithe ana ngatho karibi ukai niguo tuhoe na turugame acio angi aria mena tithe tongorio ni mutungani. Aria mangikorwo mena tithe ciao kana marutite over the week kana ngatho cia muthemba ona ũrĩkũ, it is good we come and seek God together as we pray. Rekei twĩtĩkie Ngai na tũhoe. Indo ciothe njega na njagĩrĩru ciumaga na kũrĩ we Mwathani. We nĩwe ũrathimaga andũ aku na ũgatũma matũre monete ũteithio wao wa o mũthenya. We nĩwe ũtũmaga moko mao magĩe na kĩrathimo gĩa gũthondeka ũtonga. We nĩwe ũhingũraga maitho ma andũ aku makona nĩ atĩa magĩrĩire nĩ gwĩka nĩgetha monjorithie. We nĩwe ũhingũragĩra andũ mĩeke ya kũruta mawĩra ngũrani ngũrani, na ũgatũma Mwathani makũmbĩ mao magĩe na irio. Na rĩu Mwathani, tondũ nĩ ũtwĩkĩte guo ta parish ya Mũkũyũ, na ithuĩ tũtingĩriganĩrwo gũcoka haha tũkũhoyagĩra, tũke na ngatho citũ, tũke na mĩhothi itũ ya icunjĩ cia 10, tũke na mĩhothi ĩrĩa tũrehaga mbere yaku ya gũtũũria wĩra waku. Na Mwathani tũgĩka ũguo tũkamba kwĩhotha ithuĩ enyewe nĩgetha tũtuĩke ta igongona rĩ muoyo mbere yaku, rĩngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Mũrungu mwega. Na Mwathani watĩkĩra igongona rĩa mĩĩrĩ itũ na rĩa ngoro citũ, indo ici tũnyitĩte na moko maitũ, rĩu tũgĩtigithũkania na iria ingĩ twatiga mĩhuko-inĩ itũ, ici nĩcio acicarenda na kũrĩ wo cirathime no citherie nĩgetha irutithio wĩra waku wa ũthamaki wa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩmenyeke ona kũrĩa andũ aku matakũmenyete. Na ithuĩ twaruta indo ici twahoya tũririkane, ririkana mĩgũnda itũ, ũtũme ndĩkanage irio cia kũrĩo, ona ũririkane Mwathani makũmbĩ maitũ matikanage Mwathani indo cia kũiga kuo. Ririkana mahiũ maitũ nĩgetha ũtũme maciarane ona magĩe na umithio mũnene, ũgĩtũingatagĩra memenyi na cianangi ciothe. Ririkana mawĩra maitũ ma kwandĩkwo, ririkana biacara iria ũtũhete. Mwathani ũrotũma kũtũre na ũtonga kanitha-inĩ ũyũ, na makũmbĩ ma kanitha ĩno gũtikanage indo cia kũruta wĩra mwaku tocio tuona wa brigade. Ona motungata mangĩ maingĩ twĩ namo ndũkanatwagĩre indo cia kũruta mawĩra macio, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩkumagio na rĩtũre rĩtĩagwo. Na andũ aya aku nĩ tondũ nĩwe ũmanengerete mũrigo ũcio na wendo ũcio, tũma matũre maingĩhĩirwo nĩ indo na matũre matheremaga na matũre magacĩraga, na ũtũre Mwathani ũmaitĩrĩirie kĩrathimo gĩaku kĩrĩa ũngĩona kĩmagĩrĩire. Makĩria ya mothe twahoya ũgima wa mwĩrĩ, nĩgetha indo iria ciothe ũtũrathimĩte nacio ona nginyagia thayũ wa mĩciĩ itũ, nĩgetha indo icio ũtũhete tũkenage tũgĩciria tũkĩihũthĩra, ona Mwathani igĩtũmĩka nĩ andũ aitũ, gĩtũrathime na njĩra ciothe,
rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Rĩu tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Luke 19 twambĩrĩrie 28 nginya 44 tũgĩthomerwo nĩ Sara Mathenge. Rĩa kerĩ nĩ Romans 1:21 nginya 32 tũgĩthomerwo nĩ Alice Kariuki. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Sara na ndĩ mũhonoku. Tũgũthoma kuma Luka 19 kuma 28 nginya 44. Nake arĩkia kuga ũguo agĩthiĩ na mbere akĩambata Jerusalemu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, akuhĩrĩria Bethifage na Bethania o kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mĩtamaiyũ-rĩ, akĩrekia arutwo ake erĩ akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo, na mũgĩtonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri yohetwo ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ, mũmĩohore mũrehe. Na mũngĩũrio nĩ mũndũ atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũmĩohore? Ugai atĩrĩ, Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Nao acio matũmirwo magĩthiĩ magĩkora o ũrĩa amerĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa mohoraga njaũ ĩyo, eneo makĩmoria atĩrĩ, mũkuohora njaũ nĩkĩ? Magĩkiuga atĩrĩ, Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Nao makĩmĩtwara kwĩ Jesu. Magĩcoka makĩigĩrĩra nguo ciao igũrũ rĩa njaũ ĩyo, makĩhaicia Jesu igũrũ rĩayo. Na agĩthiaga-rĩ, andũ makaraga nguo ciao njĩra-inĩ. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie itũũra, agĩikũrũka kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ-rĩ, arutwo ake othe gĩkundi makĩrika gũkena na gũkumia Ngai na mũgambo mũnene nĩ ũndũ wa ciĩko iria ciothe cia hinya monete. Magĩkiuga atĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ mũthamaki ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Kũrogĩa thayũ o igũrũ na gũkumagio Ngai igũrũ o igũrũ. Na Afarisai amwe marĩ kĩrĩndĩ-inĩ makĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, kania arutwo aku. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ aya mangĩkira mahiga manĩrĩra. 41. Nake akinya hakuhĩ akĩona itũũra rĩu akĩrĩrĩra, akiuga atĩrĩ, narĩ korwo nĩ ũkũmenyete ũmũthĩ o we mwene maũndũ marĩa marehanagĩre thayũ, no rĩu nĩ mahithĩtwo maitho maku. 43. Nĩ ũndũ matukũ nĩ magagũkora rĩrĩa thũ ciaku igakũrigicĩria na kĩhumbu gĩa tĩri, na igũrũ rĩthiũrũrũkĩrie na ikũhingĩrĩrie mĩena yothe. 44. Na nĩyo kũrĩkia, na igũtungumanie na thĩ o na ciana ciaku iria irĩ kũu thĩinĩ waku, nacio thũ ciaku itigatigaria thĩinĩ waku ihiga o na rĩmwe rĩikarĩte igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ, tondũ nĩ wagire kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wacereirwo. Injili iendelee. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩkuma ibuku rĩa Aroma 1 kwanjia 21 nginya 32. Aroma 1
kwambia kamuhari ga 21 kinya 32 reke ituthome ni undu ucio Ngai akimarekereria marumagirire maundu maria mathuku maria ngoro ciao cieriragĩria o nginya maninagire gĩtĩo kĩa mĩĩrĩ yao na mũndũ ũrĩa ũngĩ na gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ matiganĩte na ũhoro wa ma wa Ngai makawĩkũranĩria na ũhoro wa maheni magagĩthathaiyaga indo iria ciombirwo na magacitungatĩra handũ ha mũciũmbi o ũcio wa kũgathagwo tene na tene. Amen. Nĩkĩo Ngai akĩmarekereirie manyitwo nĩ thuti cia maũndũ ma thoni mũno amurĩ andũ-a-nja nao nĩ magwatire kũgarũra mũtugo wa ũrĩa wa ndũire mekage ũrĩa ũtarĩ wa ndũire ona wa andũ arũme o ũndũ ũmwe magĩtiga mũtugo wa ndũire ũrĩa ũkoniĩ andũ-a-nja magakĩhĩahĩaga nĩ gũcumĩkanĩra o ene o nginya magakorwo magĩka maũndũ matagĩrĩire na arũme arĩa angĩ na magakĩgwata thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ene ngerenwa ĩrĩa ĩmerekeirie nĩ ũndũ wa mahĩtia macio mao. Ona rĩrĩ tondũ wa ũrĩa matonaga arĩ wega gũtũũra mamenyete ũhoro wa Ngai, we Ngai akĩmarekereria marũmagĩrĩre meciria ma ũgenyu mekage maũndũ marĩa matagĩrĩire makĩiyũrio nĩ maũndũ mothe marĩa matarĩ ma ũthingu na marĩa ma waganu na ũhahami na gwĩka na ũũru magakĩiyũrwo o kũiyũrwo nĩ ũhoro wa rũitho na ũragani na mbara na ũhinga ona wĩ magagĩtuĩka nĩ acukani na agĩcambanio na athũri Ngai ningĩ nĩ ng'enyũ na etĩi na egani na agũthugunda waganu mwerũ na kũremaga aciari ao nao gũkuũka ti akuũku wega na nĩ athati a ũhoro mũrĩkanĩre na makaga wendani ũrĩa wagĩrĩire ona matirĩ mũndũ mangĩiguĩra tha na orĩ ona magatuĩka atĩ nĩ moyo wega watho ũrĩa Ngai atũire atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio magĩrĩirwo nĩ kũũragwo rĩ to gwĩka mekaga maũndũ macio no ningĩ metĩkanagĩra na maũndũ arĩa angĩ mekaga. Ngai arathime ciugo ciake na niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Alice. Kei tu appreciate athomi aitũ nĩ mathoma wega. Rĩu tũkũrũgama nĩgetha tũine rwĩmbo namba 66 rwa gwĩta mũhunjia kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo
tuikare thi. Ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo James Njoroge. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia ngoro yakwa. Na nĩngenaga nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, ona nĩ tondũ wa thogora ũrĩa arutire wa kũnguĩra mũtharaba-inĩ nĩgetha ngahonoka. Ndũraga ndĩmwendete na thingataga wega wake na kĩrĩa gĩake nĩgetha atũranie nani. Tũkĩte gũkũ ũmũthĩ tondũ presbytery nĩ yaigĩte tũke gũkũ retired elders na twarĩ tũke February 23, no mũgĩkorwo mwarĩ na ũndũ mwarĩ naguo tũgĩcenjio tũkĩheo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũkire twĩna Elder Isaac, our father, kuma mwena ũrĩa ũngĩ tumĩte kũrĩa Murera Church, Murera Parish. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ ũrĩa mũthiĩte na mbere wega, na rĩrĩa twambagĩrĩria kũndũ gũkũ nĩ ndĩona andũ arĩa twagĩtũraga na gũkũ mĩaka ĩyo. Kanitha ũyũ kĩambĩrĩrio 2003 ũrĩa wa mabati ũgĩakwo nĩ Outreach Foundation, na tũgĩcoka thutha wa mĩaka ĩrĩ 2005 tũgĩtuĩka parish headquarter, ũgĩtũkiuma kũrĩa Ruiru Parish tũgĩũka gũkũ Murera na ĩkorwo ĩ parish headquarter kuma kũrĩa Kitamayo gũgĩkorwo kinya na kũrĩa parish ya mũico na kũu kanitha wĩtagwo Magomano nĩkuo twakinyĩte. Na nĩ nkũgatha Ngai nĩ tondũ nĩ tuonete kanitha ũgĩkũra kuma hĩndĩ ĩyo, na kanitha nĩ ũkũrĩte na njĩra nene mũno gũkũ mũkongerereka mũkagĩa na parish ingĩ, na ithuĩ kũrĩa Murera ĩrĩa yambĩrĩirie ĩ kanitha ya ndoro yakirwo nĩ mũthuri ũyũ. Kanitha yarĩ ya ndoro ya feet 12 by 30, kanitha ka ndoro. Actually nĩguo kaiganaga 12 feet by 30, ndũng'ũ nĩ ũkoĩ. Na kuma kanitha-inĩ kau ka ndoro nĩ kahotete gũciara kanitha makĩria 10, na nĩ kahotete gũciara parish cigũkinya 4, tondũ na Toro yarĩ ya Murera no ithuĩ twaciarire 206, na twĩna parish ingĩ rĩu twĩna parish ingĩ 3 mwena wa kĩanda. Na nĩ tuonete ũtugi wa Ngai wĩra-inĩ ũcio wothe na ũhoro-inĩ ũcio wothe. Na mũthuri ũyũ mũtirakĩona arĩ oho na arĩ na hinya, ye ti mwanake, nĩ ũndũ wa gũtungata, nĩ ũndũ wa gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Na kwĩna challenges nyingĩ tũngĩgweta no tũtikwenda kũgweta rĩu, tũtirĩ mahinda ma kuga mathĩna marĩa twagereire, tondũ na niĩ ndagĩkoreire kanitha kau ndokire gũkũ 1996, na Ngai nĩ atũteithĩtie tũgakinya hau tũkinyĩte. Rĩu ona tũgĩũka gũkũ no twakĩonaga ũrĩa kũrakũra, na gũkũ twambĩrĩirie parish ĩno twĩna Elder Nugi, Joyfrey Nugi. Ũcio no warĩ chairman wa mbere wa finance thĩinĩ wa parish ya Murera, na niĩ ndarĩ session clerk hĩndĩ ĩyo. Na athuri arĩa angĩ twarĩ nao ndiramona amwe ta Agnes Njeri wa Ndegwa, no gwetagwo no mũthĩ nĩguo mũtiakana ndĩraririkana. Na nĩ ũcio twarĩ nake na ũngĩ wahurũkire wetagwo Simon Kenyanjui nĩguo twamwĩtaga, na Timothy Kanyua agĩcoka agĩũka. Tũgĩthiĩ tũkũrĩtwo rĩu Timothy Kanyua na history njega ya gũkũ, na arĩa angĩ macokire magĩkĩamũrwo thutha ta Miriam na athuri acio angĩ ndĩrakĩona kũrĩa na arĩa mamũjoinire. Rĩu nĩ tuona nĩ mũkũrĩte na njĩra nene, na Ngai aromũrathima mũno na mũtheremie na mwarame mũno na mũthereme na mũthiĩ gĩkĩro kĩnene. Rĩu tondũ ndikwenda kwaria ng'ano nyingĩ rĩ, nĩgetha twarie kiugo Ngai rĩ, nĩngwenda kũhe Elder ũgeithanie, tiguo? Ĩni geithania.
Mwathani agocwo. Mũrĩaga kanitha wa Ebenezer. Na nĩ twamĩtaga Ebenezer hĩndĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria. Mwathani agocwo. Niĩ ndikwenda kuga mũno na ndikwenda kwaria mũno tondũ kanitha witũ wa PCA nĩ wa mũtarata na ithuĩ mũtirakĩona thaa nĩ ithire biũ. Niĩ no nguga ciugo igĩrĩ tu. Mr. nũgĩtoka haha ũka please. No gũtũhũra kabica kamwe na mũthuri. Mũtungatĩri ũndekere tondũ no igua harĩa tumĩte. Ndakire kanyũmba ka ndoro na nĩko gaciarĩte kinyako. Na athuri a twambanire nao nĩ mathirire no niĩ mũtigaru. Mwathani agocwo. Nĩ mona mũthuri ũyũ. Nĩ mona mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ gũkũ nĩ ithuĩ twambirie kũheo retire. Twĩna mũthuri ũngĩ mũkuũ. No aigua. Ta mera twambĩrĩrie twaheirwo retire mwaka ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Ũguo mũtheki gĩthĩnji aroiga. Nĩ ithuĩ twarĩa mbere kũheo retire. Retire githĩ kĩheanwo thutha wa gũkĩruta wĩra. Na toguo ona James yoiga wĩra nĩ mũrutĩku na no kĩo mana tũkongratulate koguo gĩa twĩke amwĩke wega. Twaheirwo retire ya 2009 niĩ nĩguo ndaritaire 2019 was it 2009 twĩna mũthuri ũyũ na the late wa Kinuthia mũtira mũririkana athuri aya niĩ ngĩũka gũkũ mathiaga na mĩithikiri wa Kinuthia ona ũyũ twatũngana na ũyũ mokĩte na mĩithikiri toka nyũmba ka ndoro na nĩ mũramuona ũmũthĩ ũyũ athiaga na mũtoka etagwo guka wao guka wa makara no kire gũkũ kũrĩithia mbũri arĩithagia mbũri na gũkũ kĩanda gũkũ rĩa buroti citarĩ kĩ what am I trying to say nĩ magegania make ma Ngai niĩ nĩ njĩraga aya nyinya rĩrĩa twĩ nao ndarutirie gũthomithia church school 1962 kai mũrona tandukanĩirwo 1962 ndathomithia church school Ũthĩĩrũ na Rirũtaka wa Kware after my standard 8 nĩ hũrĩkĩte Ngai nĩ ndiganĩirie rutai wĩra wa Ngai. Thank you. Mwathani agocwo mũno nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kangĩ mũirĩtu mũkuona haha ũyũ ũhiki wa ithe nĩ niĩ ndahaũrĩire nyina na ithe ngita twĩ Kĩmũnyũ Parish. Niĩ mũrona hĩndĩ na tũtiaumĩte Kĩmũnyũ hĩndĩ ĩyo yetagwo Ng'enda Parish ĩrĩa yakuĩtwo nĩ makanitha mana. Rĩrĩa ndokire gũkũ 1985 January 2 nĩguo ndakinyithirie kanitha wakwa gũkũ magũrũ na nĩ twaikarire mwaka hua tũtoĩ kanitha wa Rũirũ kũrĩ ũrĩ. Ndikwenda kũraihia mũno nĩ tũrarĩ kũririkana mĩaka 50 hĩrĩa twambĩrĩirie kanitha na ndarĩ ũmwe. Mwathani agocwo mũno. Kwenda kuga atĩrĩrĩ gũkũ Wanford ndirĩ mũgeni gũkũ nĩ niĩ ndambĩrĩirie nyũmba cia biacara ithe wa Nyongo nĩguo ndetagwo Mũthe wa Makara. Mwathani agocwo mũno. No kĩũria gĩakwa ngũmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndũrĩte Wanford mĩaka 30 rĩ nũ ngĩheana rĩtwa rĩakwa rĩũru haha andũ arĩa ndetagwo Mũthe wa Makara gwitũ mũrera rĩ nĩ mwaigua wĩra ũrĩa ndutĩte. Mwathani agocwo mũno. Kanitha wa PCA nĩ mũtaratara ngwenda kũmũtiga na ciugo irĩ thĩinĩ wa Johana 15 na ũruti hau 15 ũriki 15 inyuĩ ti inyuĩ mwĩtire nĩ niĩ ndamwĩti rutai wĩra ndĩna mĩaka 40 ndorete mĩaka 90 rĩu na githĩ mũtiakĩrora twĩna nũgĩ tiga nĩ maitho marora wĩra nĩ tũkũruta tondũ wĩra-inĩ nĩ gũtirĩ wĩ. Mwathani agocwo mũno. nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ presbytery nĩ ũndũ wa kũrecognize retired elders na kũmahe pulpit mũtungatĩri ũkinyia ũhoro ũcio nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tondũ rĩngĩ nĩ mariganagĩra na nĩ ũndũ wa kũririkanwo tũgacokia ngatho. Na niĩ ndĩraritaire ti tene ndaritaire last year June
30 thutha wa gũcabu kanitha Toyota for 36 years. Na ngona niĩ ngĩthirĩte. Rekei tũhoe. Ariĩ na ithuĩ Mwathani, hingũra matũ maitũ ma ngoro na ma meciria nĩgetha tũigue ona tũmenye wendo waku. Kuoya waku nĩ kĩũgĩ gũkĩra rũhiũ rũnene rũnoretwo mbarĩ cierĩ. Reke gĩtuĩke gĩa gũtheca ngoro citũ na gũtwarĩria ta ũrĩa ũkonwo kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Palm Sunday na nĩ ngũcokia ngatho kwĩ mũtungatĩri tondũ nĩ atarĩirie ũhoro ũcio wega mũno. Rĩu ndikũũtarĩria rĩngĩ. Na andũ hĩndĩ ĩno Jesũ amenyire hakuhĩ gũkua na akĩmenya gũthiĩ arorete Jerusalem na akĩharĩrĩria na akĩgaĩra arutwo ake na akĩmera ũrĩa megũikara na agĩtonya Jerusalem ahaicĩte njaũ ya ndigiri na andũ makamũinagĩra Hosana, Hosana. Hosana rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga honokia rĩu, kana tiguo mũtungatĩri, honokia rĩu. Hosana igũrũ o igũrũ. No andũ aya malagia ũhoro ũyũ nĩ tondũ nĩ monaga mũthamaki nĩoka ũrĩa ũkũmaruta ũkombo-inĩ wa Aroma arĩa mamathaga ihinda rĩu. Na matiarĩ ũrĩa Jesũ onaga tiguo monaga, na monaga mũthamaki wa gũkũ thĩ nowe okĩte ena ũthamaki wa igũrũ. Na hĩndĩ ĩrĩa atonyaga Jerusalem, hĩndĩ ĩrĩa arĩcũthĩrĩirie hanene ũguo, verse 41 twaigua atĩ akĩrĩra ona Jerusalem na akĩũria, na arĩkorwo nĩ ũmenyaga maũndũ marĩa marehanagĩra thayũ. Arĩrie nĩ tondũ wa kuona Jerusalem na akĩmenya maũndũ marĩa marĩ kũu Jerusalem thĩinĩ na andũ arĩa marĩ kũu Jerusalem ũrĩa mahanaga na ũrĩa mekaga na waganu ũrĩa warĩ kũndũ kũu ũrĩa watũranĩtie na andũ acio ihinda rĩu rĩothe. Na acũthĩrĩria akĩigua kĩeha nĩ tondũ nĩ amenyire o andũ aya mamũinĩra Hosana gũgĩkinya mũthenya wa gatano no makoiga asurubishwe, no makoiga abomothe igũrũ, no makoiga Yesu must go, Yesu no athiĩ, Jesus hatutaki, no makoiga must go mũthenya wa Friday wakinya. No ũmũthĩ nĩ maroiga Hosana, Hosana, Hosana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Hosana. Na nĩ tũgũtwarana karũgendo aingĩre hekarũ-inĩ aharaganie thũgũrĩ ĩrĩa yakoragwo kũu na maũndũ marĩa marĩ kũu. Athiĩ akore mũkũyũ ũtaciaraga aũrume na acoke athiĩ na aitĩrĩrio thambio magũrũ na ũguo. Maũndũ macio mothe megũthiĩ tũkĩmaririkanaga wiki-inĩ ĩno ya Holy Week. Andũ arĩa makũinagĩra ũmũthĩ acio no magakũinĩra rwĩmbo rũngĩ rũciũ. Ndũgakene nĩ kũgathwo ũmũthĩ tondũ rũciũ wahota gũkorwo ũkĩinĩrwo rwĩmbo rũngĩ. Ũmũthĩ nĩ Hosana, rũciũ must go. Nĩ tondũ andũ aya matiamenyaga ũhoro wa thayũ, arĩrire nĩ tondũ wa kuona andũ aya matiũĩ ũhoro wa thayũ. Nĩ ũhoro ũrĩa ndĩreciria ũhoro waguo nĩ ũhoro wa andũ kwaga kũmenya Ngai na kwaga kũmenya thayũ, na nĩkĩo Jesũ arĩrire. Tondũ angĩũka gũkũ kwanyu mũkũyũ-rĩ, angĩrora gũkũ hihi no angĩmuona na njĩra ĩhana atĩa, angĩtuona ithuĩ na njĩra ĩhana atĩa, no arĩre nĩ ũndũ wa gũtuona. Tondũ mũthĩ
umuthi tuhana uguo tuhana twi ha turi undu na tukie tukeragira muthe na twirana atiriri andu ni ega muno muthenya wa Sunday ria me kanitha no moimari magako magarurukite na magithie mande ni andu oru muno ni andu angi leo mathiaga magathuka magkinya gatano ri makambia gucio mahorerete macokete magoka Saturday magethambia rũĩ Sunday magĩũka niega muno ona makiamũkĩra niega muno nĩ tondũ mwa maũndũ marĩa tũhithaga ngoro-inĩ citũ Mwathani acũthĩrĩria atũrora ũguo akona iũndũ itangĩranĩka na andũ aya nĩ mahithĩtwo maitho mao makaga kũguũkĩrwo nĩ kũmenya Ngai ũrĩa we na kũguũkĩrwo nĩ ũrĩa ũkĩte kũhonokania ũkĩte na ũhonokanio makona na muonere wa gũkũ thĩ makakuona na muonere wa matu-inĩ nĩ magire kũmenya ihinda rĩa gũcererwo matiamenyire ihinda rĩa maracererwo o ta ũrĩa na ithuĩ tũkoragwo tũtekũmenya na tũgakorwo twĩrigĩtwo ũguo na maũndũ magatũhobanĩria na tũgekora twĩ maũndũ-inĩ mangĩ nĩanete kũndũ kwarĩ na corruption na immorality thĩinĩ wa andũ acio na nĩ kwarĩ na mawaganu ma mĩthemba yothe marĩa mokĩte marũmanĩrĩire nao kuma o hĩndĩ ĩrĩa ya tene ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 1 Isaia 1 ĩkuga atĩrĩrĩ hau igĩrĩ inyuĩ matu mairũ tathikĩrĩria ona we thĩ tega matũ nĩgũkorwo Jehova nĩwe ũraria niĩ-rĩ ndũireheaga ciana irio cia gũcikũria na ngacirera nacio ikanema ndegwa nĩũĩ mweneo ona ndigiri ĩkamenya mũharatĩ wa mũmĩathi no Isiraeli ndarĩ ũndũ oĩ andũ akwa matiĩcũranagia wega maũndũ ũcio nĩ Mwathani ũraria o atũcũthĩrĩria nĩ akona tũtirecũrania wega maũndũ angĩkorwo ndegwa nĩ ĩramenya mweneo na ndigiri ĩkamenya mũharatĩ wayo na mũndũ ũrĩa wombirwo hanaine na Ngai ndaramenya Ngai na ndaramũrũmbũiya na ndareciria ũhoro wake na agakiuga atĩrĩrĩ agathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ bũrũri wanyu nĩ verse 7 I think 6 nĩkĩ gĩtũmaga mwende kũhũrwo mũgĩkĩrĩria kũrema mũtwe wothe nĩ mũrwaru na ngoro yothe ĩkaringĩka kwarũma ikinya nginya mũtwe-rĩ hatirĩ handũ hagima no nguraro theri na mĩtunda na ironda cia ndĩra na tihihire mwĩrĩ wothe nĩ mũrwaru kuma mũtwe kinya kũrĩa kĩara gĩa kũgũrũ nĩ mũrwaru wothe o ta ũrĩa ihinda rĩrĩ tũrakaya bũrũri wothe nĩ mũrwaru wathikĩrĩria andũ othe no gũkaya marakaya no gũcaya maracaya nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte marĩa makorete andũ na marĩa marathĩnia andũ na andũ makahinyĩrĩka na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na nĩ tondũ andũ nĩ magĩte kũmenya Ngai we na gwĩcũrania ũhoro wake na akiuga thĩinĩ wa verse 9 ya Isaia koiga atĩrĩrĩ guca Ngai atũtigĩirie tũtigi tũnini twa andũ tũngĩhana ta Sodom na kana Gomora tũngĩrĩ gũthira tũngĩninĩtwo ithuothe ta ũrĩa Sodom
na Gomora maninirwo tondu turi andu twihagia tungiri kuninwo ithuothe ta Sodom na Gomora ni undu wa maundu maria tureka maria twikaga o muthenya tugiciria ni gwika tureka wega tugekora tugika maundu maria matagiriire maria matangiteithia Ngai bururi wothe wako wina thina matura maitu mako mena thina micii itu igakorwo ina thina Thimo 28 verse 2 akone kuonekana ihenya bururi tondu wa mehia maguo ni ugiaga na nene aingi indi tondu wa guteithio ni aria atauku aria mena umenyi no uture ukindeire bururi ni undu wa mehia maguo ukagia na maundu maingi na mawaganu maingi na mathina maingi na anene aingi na nokio kwina muramita broad based nigetha magakireho hau na hau makaiyorio ukage bururi ni undu wa mehia maguo ugakigia na nene aingi tanjikira rwimbo namba 467 akone kuruona tondu wa mehia maguo andu magagika uria mekwenda magetongoria na makenyitira indo magetongia ona njira itagiriire andu magekaga maundu maria matangigocithia Ngai ni namba 471 sorry namba 471 uria wonete ni ahe na ni undu wa gukorwo thank you 471 ara mwena ruo ruga mundu mwaganu na murahuhu kura oraga aigwa muhuhu ona gutari mundu ramwithingata kura oraga aigwa muhuhu no mumandu no kwihanda o mageria ta mwana wa ngatia kihoto ni kiageragia guthingata bururi tondu wa mehia maguo ni ugiaga na nene aingi maundu magakiharagana ni undu wa kugia na nene aingi no ugitongorio ni utauku ni uteithagio hatari muku ukehanda na ugakinderia mundu mwaganu na murahuhu kura oraga aigwa muhuhu ona gutari mundu ramuingata kura oraga aigwa muhuhu no mumandu no kwihanda o magereria ta mwana wa ngatia kihoto ni kiageragia guthingata bururi tondu wa mehia maguo ni ugiaga na nene aingi maundu magakiharagana tondu wa kugia na nene aingi no ngitongorio ni atauku ni uteithagio hatari muku ukehanda no gakinderia ole kwenda kura rwene ahura rwe leu nikyo twena maundu maya turona bururi-ini ona rucini mukaigwa ni gukongererwo andu angi thirikari-ini nigetha yararame thirikari nyandanduku nigueretwo no ti tondu wa wagiriru wa bururi ti tondu wa bururi wa wagiriru wa mundu uria muhinyiriru kana uria wina thina no ni tondu ni kwina andu mekwenda kwiyakirira ndikire muteti na ndie ndageria guteta no uguo niguo kuri Ngai atucuthiriria agatuona na kona uria tureka agaturirira akarira ni kuona maundu maria tureka maria matarateithia Ngai na ni undu wa uhoro ucio ri
nikio tuthomire atiriri thiini wa Roma ati ni undu wa uhoro ucio ri Ngai akimarekereria mekage maundu maria ngoro ciao cieriragiria ni gukinyaga handu Ngai akarekereria andu ake akwirorera akarekereria andu ake meke maundu maria ngoro ciao cieriragiria na nikio uga ukaigua kwina my dress my neguo na my body Liu newagetha na wandu makaimanira gitio kia miri yao no uria Ngai athanire uhoro wigie andu aja na arume andu makaregana no uhoro ucio magekaga maundu makuimanira gitio kia miri yao arume na arume andu aja na andu aja na hala tuonia atiriri ndegwa ni we mwenyewe na ndegwa na jigire kamenya muharati wayo ndegwa ni we kuria thiaga mundurume ni we kuria thiaga mundurume amenya kuria thiaga na mundu aja amenya ki kuria thiaga uhoro wa Nyongo na Kagesha hapana kana Nyongo na Vincent hapana nitwalega kana te waju niĩ na ndakeneire Trump rĩrĩa arahĩtũkire tondũ ona atarĩ mwega kũrĩ ũndũ aroigire mwega mũno akiuga watho wa mbere ndahĩtũkia nĩ atĩ ndĩratambũra njenda cigana inyuĩ mũramenya gatatũ nĩ oya imoko na igũrũ niĩ ngasupport Trump nĩ ũndũ wa gũtambũra njenda icio igĩrĩ na nikio uhoro ũyũ warĩ okuo nikio Paulo andĩkagĩra andũ a Roma akimakania uhoro ũyũ tondũ uhoro noguo watũmire Sodomu na Gomora maninwo warĩ o hĩndĩ ya Sodomu na Gomora hĩndĩ ĩrĩa araika marĩ kwa nyũmba kwa Loti na andũ a itũũra rĩu arũme itũũra magĩũka magĩtia arũme acio mathiĩ nao Loti akĩria kũmathaitha tigana na yake ndĩmũheirĩtu wakwa rĩo na makĩrega mekwenda njamba ici nĩkĩo ũhoro ũyũ andũ mararirikanio makaririkanio hĩndĩ ya Roma nĩ Paulo na noguo tũramũririkanio na ũmũthĩ ũyũ Sodomu na Gomora ĩrĩ okuo na no ĩgũkorerere na nikio kwina maundu matari mega mwathani acũthĩrĩria rĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũmũkenia gĩti kũrĩra akarĩrĩra ngoro cia andũ arĩa mekaga maundu macio andũ arĩa mateciragia wega maundu acio tũiga matieciragia wega maundu andũ matarĩ akuoku tondũ ona gũtuĩka nĩ moĩ watho wa Ngai ũrĩa wathanĩtwo atĩ andũ arĩa mekaga maundu ta macio magĩũndũ kũragwo to gwĩka mawĩkaga ĩndĩ nĩ kũnyitanĩra manyitanage nao rĩu thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ tũratũũra nĩ ihinda iritũ mũno na maũndũ marĩa mekuo marĩa tũrona na maitho na tũkaigua nĩ maũndũ maratũkĩra ihoru na magatũthĩnia mũno na Ngai arotũteithia tondũ Ngai nĩ arĩhanagĩria na nĩ arĩhagĩria mehia mandu toguo ekire hĩndĩ ya Sodomu na Gomora ona ũmũthĩ ũyũ no eke ũguo nĩ tũkũbatara kũhunjia injiri ya Kristo tũmĩhunjie nĩgetha andũ mahonokio na macenjio meciria mao na mĩtĩkio yao
Matthew 28:19 Jesu akira arutwo ake nĩ hetwo wathani wothe wa gũkũ thĩ na igũrũ nĩ ũndũ ũcio thiĩi thĩ yothe mũgatũme arutwo othe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. To kũmabatithia wiki mũkĩmarutaga. That is the key word. Tondũ nĩ tũrĩ kĩo gĩa kũbatithia andũ mũno, no kũmaruta kũrutana nĩ kũrarehe thĩna, tondũ tũtihotaga kũruta andũ wega. Nĩ tũkũbatara andũ marutwo wega na marikĩre mũno. Githĩ mũtionaga Mũithĩramu nĩ athomithagia mwana wake kuma madrasa kũrĩa mũnini agakoragwo na ndangiuma kuo, aitũ tũrakĩremwo nĩkĩ? We must preach the gospel ya go transform the society ĩrĩa tũratura, na nĩgetha tũrute wĩra tũtungate kinya Mwathani rĩrĩa rĩcoka. Kwĩ riũa na gũtarĩ ona twakũra torĩa Timotheo Paulo andĩkagĩra Timotheo thĩinĩ wa chapter ya 2:13 akĩra Timothy ũgĩũka ũnjũkĩre na kabuti na njũa iria cia kwandĩka, mabuku ma kwandĩka. Ona akĩmenyaga matukũ make marĩ makuhĩ, atigĩtie hanini ethiĩre, no amenyaga ena wĩra wa kũruta. Na nĩkĩo na ithuĩ tũtwaragwo nĩ hinya, ona twarita tũgathiĩ na mbere na gũtungata, na tũtitiganagĩria tondũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mwathani arotũteithia na ateithie o ũmwe witũ kwĩhokeka, na nĩgetha Mwathani acũthĩrĩria itũũra ritũ na mĩciĩ itũ ndakae kũigua ihoru, toguo aiguire ihoru acũthĩrĩria Jerusalem, akĩmenyaga wega maramũinĩra hosana macoke mamwĩre asurubishwe. Tuthomaga ũhoro wa njamba cia wĩtĩkio thĩinĩ wa Hebrews 11 verse 13 yugaga atĩ andũ acio othe nĩ makuire metĩkĩtie matarĩ mahingĩrio ciĩranĩro, ĩndĩ nĩ gũciona maciona cirĩ kũraya mũno magacikũngũĩra makiugaga nĩ ageni ona agendi gũkũ thĩ. Rĩu ndiũ kana nĩ tũgũkinya hau hakuga nĩ tũkinyĩte. Ona Paulo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio. Rĩu tũkinye handũ tũriugaga yes, nĩ ndutĩte wĩra, nĩ nginyĩte hau nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia, arotũhe hinya wa gwĩtiria na gũtoria maũndũ marĩa marĩtũkoraga mũtũũrĩre-inĩ ũyũ. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtwarĩria ta ũguo ũkwendete. Tũteithie gũtuĩka agĩrĩru kũna, na nĩgetha wacũthire kũrugũrũ matu-inĩ ũgakena nĩ tondũ witũ. Tũrathime no twĩke wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ira nĩ tũrarĩ na CAC tũrarĩ mũcemanio wa CAC na nĩ tũramamenyithirie nĩ tũgũka gũkũ twĩna Elder Gĩthĩnji na nĩ tũraheirwo ngeithi mũciamũkĩre. God bless you and you good. Yesu nĩ tũgũkũgoca we, Yesu Yesu gatũrũmĩkaga, Yesu thaka ĩyo yaku ĩtheragia ngeyaga kũgoca Mwathani. Yes, the Palm Sunday ĩhingũragĩra wiki ĩrĩa theru kana the Holy Week ĩrĩa mũkristiano wothe athiaga rũgendo na kũnyamarĩka na kwambwo mũtharaba-inĩ na gũkua kwa Jesu Kristo na rĩu ningĩ kũriũka as we celebrate Easter on Sunday.
Koguo nĩ ngwenda kũkĩmwĩta inyuothe we get into that journey together hamwe na mwathani witũ Jesu Kristo tuthiĩ tũkĩririkanagia were it not for the Easter kana the Holy Week kana gũkua kwa Jesu Kristo ũhonokio witũ ũngĩrĩ o wĩra wa tũhũ kana wĩra wa mana. Na kwa hivyo ũhoro ũyũ wa Easter nĩ wa bata mũno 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 tukiririkanio uguo Jesu akĩingĩrire kũu Jerusalem. Tumine kiu nikio tukibangĩte kĩgomano kĩrĩa kĩranjia rũciũ na twana coke mũthenya wa Tuesday toguo twanĩrĩirwo we get into door to door evangelism na rĩu ũhoro ũcio kĩrĩ mĩtandao-inĩ ndigũtinda ngĩgũcokera ndũkĩgeithie mũndũ ũcio mũikaranĩtio mwĩre nĩ invited na rĩu ndiramenya nũ ũretanĩra kĩgomano actually. By the way, who is inviting the other? Kĩgomano nĩ kĩao. Kĩgomano nĩ gitũ. Nĩ ithuĩ tũgũtũma kĩgĩe na riri. Na nĩ ithuĩ tũgũtũma kĩgĩe na ũhotani, si ndivyo? Koguo Easter no rekeni na nĩ tũigire ũrĩa tũkũmanĩnji kĩgomano gĩkĩ nikio gĩgũtũhe hinya wa igomano iringĩ tũkagĩa nacio thutha-inĩ tondũ ta parish ya Mũkũyũ we have never had a convention. Koguo all of us tũtirĩ na reference ya Mũkũyũ rĩrĩa twĩrĩgĩte kĩgomano gĩkĩ nĩkĩo gĩake kĩa mbere. So let us give it the best, let us support it na nigetha tũkĩige na standard ya ũngai ĩrĩa tũrĩrĩagĩra mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka. And therefore we are getting into making of history. Na koguo ithuothe nĩ tũkwendwo twĩtane na twĩrane na twĩtĩre nginya neighbors na tũmere kwĩna ũhoro mwega kũndũ gũkũ. Ithe tiguo ĩ? Na tũkũmerĩra kwĩna ũhoro mwega tigĩrĩra nĩ wahunjĩria mũndũ no mwĩrĩre gatũrũme kau ka Ngai kau gokire kathengie mehia ma kĩrĩndĩ. Praise the name of the Lord. Mũndũ ũcio no akorwo nĩ mũndũ wa family yanyu, mũndũ ũcio no akorwo nĩ neighbor, mũndũ ũcio no akorwo nĩ colleague wa biacara yaku, mũndũ ũcio no akorwo nĩ mũndũ ũcemanagia nake njĩra-inĩ, no akorwo nĩ mũndũ ũhũragĩra thimũ wa motorbike ndũrĩ wamwĩrĩra ũhoro wa njĩra yake ya mũtharaba. Call him, call her into salvation. Jina la Bwana litukuzwe. Ndũkĩngeithĩria mũhunjia ũcio tondũ nĩ egũthiĩ kũhunjia. Mwĩre agerie kũhunjĩria mũndũ. Ona igatũrũme kau karĩa gokire gũkua mehia mothe ma kĩrĩndĩ. We are all called into evangelism. All of us. Ũyũ ti wĩra wa EVC, ũyũ ti wĩra wa mission board, ũyũ nĩ wĩra witũ. Tũthiĩ street worship ũkai ntũine. Twerana nĩ open air, let us be there. Twerana nĩ door to door, waga gũkorwo ĩ haha bwana karĩmi wa mabi okaga gĩa Gĩkũyũ okaga gĩa Gĩthũngũ ũkani tũhunjie Jesu Kristo no ngĩigua ndũnahota gũka mathaa mau na ndũnahota gũtwarana na arĩa angĩ hau ũrĩ ũkaka atĩa ũkahunjĩria mũndũ no mwĩtĩre kĩgomano oke nigetha tũgĩe ngwatanĩro. We want to pray that coming Sunday mwathani atũiga muona nĩ egũtũiga muoyo tũkĩrũgama haha cionjoro citũ nĩ igakorwo cihũrĩte kĩ managĩ ma gũtwarĩra Ngai mothamaki wa Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Remember the Holy Communion na twagweta Holy Communion to arĩa agĩathĩ. Ĩyo nĩ service ya Holy Communion no ithuothe tũrĩete tũigue ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai agatũhe mũthenya ũcio. Kwa hivyo usiache huyo ambaye si wa Holy Communion nyuma, mwambie ameitwa katika hiyo service na zote tujumuike tuwe pale ili tupatie nguvu na tupatie utukufu hafura hii ama this convention we are getting into. Turi na ngeithi
nĩ tũroimagarĩte kuma Friday gũthiĩ kũrĩa Randamaravine nĩ ũndũ wa kũrũgama na family ya Wamwania. Tukiuma kuo nĩ twaheirwo ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Twaima kũu, we proceeded to Eldoret yesterday kũrĩa tũrarĩ na mathiko ma mami wa mũtungatĩri mũnyoroku, na kũu tũkiuma kuo ira tũraheo ngeithi tũmũrehere. Nĩ mwaciamũkĩra? Tũgĩkinyĩte o ũmũthĩ, actually amwe tũgĩkinyĩte o ũmũthĩ, na tũkĩrĩ o gũkũ wĩra-inĩ wa Ngai na thaa 8 na hwaĩ-inĩ ũyũ arũme othe. Nĩ ũrona mũndũ mũrũme handũ? Ndũkĩmwĩre ũini thaa 8. Ndakage gũthiĩ kũrĩa Bethany na gũgĩkinya thaa 10 nĩgetha tũthiĩ Macaka. Nĩ we shall advise each other ũrĩa tũkũgayana district. No tũgayanĩre haha ngwĩciria kana tũthiĩ nĩ ũndũ wa Macakaya ni members neighboring districts, na tondũ ndĩrona ta ciĩgaĩte thĩtigua thĩitiĩgaĩte Ereshadai nakũ na Birishiba mwena ũyũ. Koguo nĩ twamenya ũrĩa twaikara na nĩ tũgũkĩbanga ũguo, neighboring na neighboring. Thĩtiguoi na Mwathani nĩ egũgĩtũteithia. Rũgamani nĩgetha tũrĩkie. Rekei tucokie ngatho nĩ tondũ wa gĩkombe gĩa cai. Mwathani, nĩ tũkũnyiha mũno mbere yaku, twĩna ngatho nĩ tondũ wa kwaranĩria na ngoro citũ, tũkĩhoya ũtũteithie na nĩgetha tũtuĩke a kũigua na gũikara kũringana na kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ na wa gũtũrathima na gĩkombe gĩa cai na kĩndũ tũngĩrĩanĩria. Twacamũkĩra na ngatho tũkĩhoya nĩ tondũ wa arĩa matarĩ ũtuĩke wa kũmaririkana, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twacokia ngatho. Na thuri acio amũrera ithe mũtiakĩmahe ngeithi, mũtware ngeithi citũ. Arĩ kaũndũ ndĩrona tũgĩtwarana na andũ amũrera kaina, na Mwathani nĩ warĩgĩtũmenyithia nĩ atĩ arenda. Rekei tũhoe nĩgetha tũkĩrĩkia wa service. Mwathani Ngai wĩ mwega, thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩega twĩ mbere yaku. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ nĩ twagĩrĩire kũrũgama harĩa he haitũ na twĩke ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, nĩgetha ndũgatũtiganĩrie, ũtũneane mĩnyamarĩko-inĩ na mathĩna-inĩ. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno theru nĩ twahoya Roho waku atwarane na ithuĩ. Ũtungata wa convention ũrĩa wĩ mbere itũ nĩ twahoya ũtwamũrĩre wiki ĩno, nĩgetha tũhote kũhunjia na gũtwara ndũmĩrĩri yaku na njĩra iria ciothe ũtwĩguũrĩirie na iria ũtũhete. Ĩkĩra mwĩto ũyũ ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ĩtĩkĩra Ngai tũnyitanĩre nĩgetha ũrũmwe-inĩ wa parish ĩno wathane kũgĩa na kĩrathimo. Ũrũmwe-inĩ na ngwatanĩro-inĩ ĩno ya ũtungata ũrotũma tũgĩe na maciaro o ta ũrĩa thimu itũ ya mwaka ũyũ ĩratwĩra. Ũrotwĩtĩra anake na airĩtu na athuri na atumia moke ũthamaki-inĩ waku. Matũũra maitũ maroitĩrĩrio kĩrathimo gĩaku, nĩ tondũ makinya marĩa moimagaragia kiugo gĩaku ugaga nĩ marathime. Magũrũ maitũ marotuĩka mau marathime, nĩgetha kũrĩa guothe andũ aya aku megũtwara ndũmĩrĩri yaku, bũrũri ũcio na njĩra icio na mburoti icio, Mwathani kũgĩa na kĩrathimo gĩaku. Gĩtĩkĩre ũhaka ũyũ wa kũhunjia kiugo gĩaku harũrũke na mwaki wa Roho wakane ngoro-inĩ citũ. Nake Roho waku mũtheru ũrĩa ũtũteithagia aroikũrũka ngoro-inĩ citũ, atũhotithie kũhunjia kiugo gĩaku. Ahunjia itũ arĩa twĩtĩte Mwathani nĩ twamahoera mathagathage nĩgetha harĩa Mwathani ũkũmathondekera their pulpit, whether it is in revivals, whether it is in open air meetings, whether nĩ kĩgomano gũkũ kanitha-inĩ, twahoya tũnua-inĩ twao nĩmĩ ciao irotuĩka ciaku,
migambo yao ĩrotuĩka yaku wanĩrĩre andũ aku maigue kiugo gĩaku. Reign over this week, O dear Lord. Na nĩ twahoya Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Roho waku aroetĩra andũ aku moke ũthamaki-inĩ waku. We surrender to your will, O God. We surrender to your purpose, O Lord. We surrender, Mwathani, twatambũrũkia moko maitũ manyitane tũnyite na guoko gwaku Ngai, ũtũtware tũrute wĩra waku. Gĩtũtongorie na wĩkĩre magũrũ maitũ hinya, no tũnyitĩre itu rĩa ũru ona twathirĩkia wiki ĩno, ũthiĩ na mbere ona gũtũnyitĩrĩra nĩgetha gũtikagĩe na ndwari, mĩtino kana maũndũ maingĩ. Lord, tũhonokeria wiki ĩno, tũhunjie ũhoro wa ũthamaki nĩgetha tũkinyĩrie andũ aku ndũmĩrĩri yaku. Gĩtũrathime no tũtongorie rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu thiĩi na thayũ, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe ona arĩa maratũrũmĩrĩra mĩtandao-inĩ mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ, kĩrathimo kĩu kĩrogĩa mĩciĩ-inĩ kwanyu, kĩrathimo kĩu kĩrogĩa mawĩra-inĩ manyu, kĩrathimo kĩu kĩromũtongoria mũkiumagara na mũgĩcoka, kĩrathimo kĩu kĩroikarania na ithuothe matũũra-inĩ na kũrĩa guothe tũkoragwo, kĩrathimo kĩu kĩroikarania na kanitha wake Kristo rĩu mahinda maya rĩu ningĩ tene ona tene. Amen, amen. Tukuina rwĩmbo namba 381 iria njerũ na 293 nĩgetha tũcokie ibuku Vestry. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Grace Gatere. 381 iria njerũ na 293 iria ngũrũ. Nyaka ocio dami